na mbere ni Raila Odinga ukorwo aki-exit thĩinĩ wa politics na ni akiugiri ni akorirwo agĩtheria gauti gũkorwo kwĩna nusu mukate no president ni aroneka kuma coka ni ahoreire muno makiria tutingimenya kana nĩ kũnoga arakinogete muno tondũ no akimenya aragĩkoretwo akinya kĩrĩa nyendeire President William Ruto nĩ atĩ he's always a busy man ndahurukaga you would expect rĩngĩ kone former president angĩrokire tũngĩramenyage Mombasa andũ angĩrangirie aikũrũkĩte athiambe akahurũke thikũ igĩrĩ ithatũ akaraihie weekend hanini William Ruto arakinyire athiĩte mũcemanio ũngĩ. That's one aspect nyendeire President William Ruto. He's always busy. Na wambere no njuge onake nĩ arona harĩa twakinya eta president akoragwo hana ithe wa ciana nyingĩ na nowe mwene mũciĩ na akinya nĩ arona mũciĩ ũndũ hana ũrĩa ndĩraũtigĩte ndatigĩte gũtarĩ kwegega no ndoka ndĩrakora nĩ gũthũkĩte makĩria kuo eta president no wambere ngĩũkeyũria nĩ arĩkũ ndĩratigĩte ndatigira mũciĩ mandoragire. Number 2 no akone areyũria what is the best way forward nĩtwewe nĩ romete kini na akauga gũtirĩ mũndũ tũraikara thĩ twarie nake na angĩkorwo tũkwaria na mũndũ tũrĩaria cia ũrĩa gũtiga gũtũgia no ti ũrĩa tũkũmũthengengera hanini akĩone wĩikaro thirikari-inĩ na nĩ njugaga na no ngũcokerwo mũthĩ atĩ Raila Odinga na maũndũ maya areka nĩ kũrĩ andũ mareciria atĩ nĩ thĩna wa mũndũ ũmwe na rĩrĩa mũndũ ũyũ akehera thĩna ũyũ nĩ ũgathira. I think that is optimistic way of looking at things. Nĩ kũrora maũndũ na mwĩhoko mũingĩ kũringana nĩ ũtagĩrĩire. Twagĩrĩirwo kuoya thĩna wa Raila Odinga ta kĩrĩro kĩna andũ mehota andũ no wĩũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ndarĩ hĩndĩ arĩaga andũ akũmũnyita magĩka maũndũ marĩa mothe akoragwo agĩka ũngĩaneterera rĩngĩ andũ mangĩana noga tondũ pattern ya Raila Odinga ĩkoragwo very simple okĩraga agathumbũra mũthenya ũrĩa akaheo gĩa kũrĩa akahorera kariganĩrwo nĩ thĩna wa andũ ũrĩa ũratũmĩte umagare bara na nĩ kaũndũ gakoretwo keho na andũ othe nĩ moĩ na nĩ tũĩ Raila Odinga ndararũa nĩ gũtwenda na mũndũ ũkirĩte ũguo ageciria Raila Odinga ararũa nĩ ũndũ thogora wa indo nĩ ũthire igũrũ tax regime nĩ cenjirie mũndũ ũcio nĩ kwendwo ecirie kerĩ Raila Odinga ararũa nĩ ũndũ wa kwĩyenda na kwĩyendera mawega na manene we mwene ũguo nĩ tũĩ kuguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩ ta bũrũri nĩkĩ gĩatũmĩte President Kenyatta etĩkĩre atĩ no tũgĩe na BBI na akauga bũrũri ũreke tũtige gwathaga tũrĩ mũndũ ũmwe tondũ no wega no tũkĩũria ithurano ikoragwo ciake na tũrie na matũkũya maingĩ mũno tũgĩthuranaga nĩkĩ kaĩ tũtangĩgĩũkĩraga tũgakĩra ĩhĩ we agĩtĩ gĩkĩ nawe agĩkĩ nawe agĩkĩ na no wega no njugire nĩ kũrĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ na nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ nĩ atĩ twagĩrĩirwo twathurana mũndũ acindwo kageithio ũrĩa wa gũcinda na ũkamwĩra atha bũrũri wega na waga gwetha bũrũri ũru no ndĩkoragwo ndĩhagwĩka atĩa gũkũririkania no tiguo kũhana koguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩ ta bũrũri rĩ gĩthurano gĩkĩ tũcokagĩra o gĩthurano tweka tũgacoka tũkagĩa ngũĩ nĩ ndĩronire nĩ kũrĩ andũ maranjia gwĩka petition atĩ tweherie ithurano rĩu tũgĩkiuge kumanagia na hau bũrũri ũndũ gũcoka gwathwo nĩ ithurano ndiũ ũrĩa marenda biru ĩyo nĩ gũgĩkinya mbunge kana nĩ gũgĩthiĩ ongorwo nĩ ĩrĩgĩkinya referendum tũkĩmĩone na tũkĩmĩthome but such debate nĩ ciagĩrĩire nĩ kũrĩ angĩ nao marauga deputy president ndagĩrĩirwo kũrũgamaga president immediately after president atenga kũgĩage na break ya mĩaka 5 nĩguo agakorwo atarĩ campaign mode na no wega debate ici ciothe nĩ njega tondũ nĩ iratũma twĩyũrie atĩrĩrĩ are we having the right electioneering period nĩ njugaga ũndũ ũmwe bũrũri ũyũ nĩ ũtige kũrorwo ta mabũrũri marĩa makũrĩte bũrũri ũyũ tũrĩ ona mathĩna ma ũkabira tũrĩ ona mathĩna ma gũkorwo nĩ kũrĩ kũndũ maendeleo matarĩ makinya ta kũrĩa kũngĩ no cio nĩ ũma twagĩrĩirwo kũgĩa naguo ngoro-inĩ citũ koguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria na tũikare thĩ tũrie thĩ no wa Raila Odinga tũkaũnina na njĩra ĩrĩkũ President William Ruto had a wonderful solution to this problem hihi nĩ ihinda rĩa gũcokia gĩturwa kĩa leader of opposition tũkĩhe ofici tũkĩhe power no na mũndũ ũyũ acoke agaĩrwo nginya budget akorwo atĩ mũndũ ũyũ wacindwo ndũraumagara ũguo ũkahũthĩra bilioni icio ciothe
mundu agagucinda na kura 200,000 githurano gikumiritwo ni andu milioni 15 ugacoka ukaigua anga ni kuri kaundu gegwikikite gatari kega anga ni ugucindite anga ndunacinda andu ni monaga Raila Odinga tari mundu muru ndanarugama githurano ngacindwo na kura 150 na ni ndarwarite ta wiki igiri kabona gucindwo na kura nyingi tondu ungicindwo magithurano na kura tonini wanjagia kuona possibility ta igana rimwe ikong'ania nĩ maumirire iko handu hana nĩ ndĩrekĩte ona nona rĩ maundu maya mothe ti maundu mega bũrũri nĩ ũkwenda waranirie na ona maundu maya mothe mathira I would invite the president kugie debate even in parliament niguo tuone kana thutha wa miaka 5 no tuhote ku arrest undu uyu tondu ona Raila ne gukinya handu na noge gutiri undu uturaga ona kende gutura no gukiro gwiciria ati Raila riria kanogehere sini-ini ati thina no wathira na Babu Wino na aria angi mari uguo ni hindi ukamenya Raila ndari mundu Raila was a representation ya mundu onete kwagera Raila ri munini muru kuri uria wikuo mukuru thegio ni tondu mahinda tigukorwo gikugaga njigwe kirimatwo nayo ndindiko iri maguru Julia ndenda tuinikiririe na tukiurie riu gwatuika ni uguo ndaigire bade ni mothers of all rallies niguo Raila Odinga araugire auga ni mwahura ngari yake mukega tiaga cia 15 riu ri made ni ehotorete na Wanjiku wa Mukenya no arathinika ni tondu he mundu uriyaga ni tondu ni aroka wira aga kuroka manoe kurarira nikio raigua ngiuga atiriri Maina atongoria aya aitu especially Mount Kenya na nio ndirahinyiriria muno tondu nio aitu na nio mangituigwa tukiaria na ruthiomi rwitu rekei twambiririe conversation ya gucokereria andu hamwe wakeri twarie maundu maria mangiteithia andu aitu akone ta Central Kenya anake itu no marakoma mitaro anake itu no maranywa dawa cia kurevia gutire na irio nima of course uguo former president minister arauga ati maisha ni mathiete iguru ni mathiete iguru murakenda tuge matithiete iguru riria mutu uri 300 koguo ri andu riturore maundu maya na urucio na aria mathuritwo marore maundu maya ona hathara yo ironekana ona no matungane na andu acio tondu kwi mundu kiwi rucio no ko githie thibitari kana mundu anywe na hau koguo nie ni ngwira andu aitu thutha wa maundu maya mothe ni turi mundu ni eguo ni gukira eurie atiriri no ura benefit na tutie kuona ta hari Raila tu ura benefit ati ni tondu no ukoragwo mbere no kumire Karaira kangi ondu ona nikire kuona uri okuo no kumire Karaira kangi koguo ri the thing is tutige ikorora maundu maya tati ni mundu umwe marateithiriria ati heo handshake heo ki bururi une witu ithuothe na gutire kundu turathie turi guku akorwo ni kwaraniria no nginya mariaraniria the ultimate ni kwaraniria no nginya kwaranirio na ndirauga ati uhoro wa nusu mukate kana mukate mzima ndu andu angi nao memucene muingi muno ndirauga no nginya andu maranirie mundu wina kura milioni 7 cio ti mundu wa guthaka nake ona ithu twagirie kurugama ithurano na tukigwa you know thank God that we are living tondu kiundu kiu no mundu uragia tiriri Julia tondu wari kuo na no warugamite na no etikirire ri Heathen mundu uragia tiriri Kairaira atangigitika tongo Julia aretikirire auge keni njoke kari nyambe ngoma ko uri ni yetagwo Julia wacege na ndi mutumia Raila ni mundu rume koguo ri there is a difference ni ndi ta mutumia ri ni ndirarora thayu taru tha ici ni ndi concerned na atumia aria maragia ciana cigikuaga thibitari-ini at this particular time katutangiaririria direct teo tha ici ni turaria maundu ati turera na ati ruriri ati twina numbers cire kunana keitu aria mangituma tugie na ciana ici maturaga mitaro koguo ri ni hakwa as a woman uringira andu a Kenya yes as we believe nitwetikie no horo cio na tuki move on no Raila ndakairwo ni mundu tondu kwanja ni senior citizen most of the people mararugia tunuo ku matingi kinyia miaka yake ni undu wa maundu maria mena mukoguo ri tuheana itio andu aya marekwo maranirie na gutikagia na mundu gucugira ngui tondu ucio uguo mararia ni gucugira ngui na turi okuo no turakimona na nitumendete na tumarespectete no andu aitu ndenda kumuthaitha tafadhali ni tutige gucugira ngui tondu wona twacugira ngui wona bara yoka ndithuraga ikurwo Karen kana ikurwo Kibera kana ikurwo pipeline bara ni bara thagio erirone Kamaru ndiri mwago ni tuinuke Kimani wa Mwangi riu thengio muno bwana Maina ona ni gugitwita ona mothe na tukire andu itu meyumiririe gutiri utathiraga nginyari
thina wi hago kiumo gatũmĩrĩrie no ria ndauga nĩ ngwenda gũthing'ĩrĩria atongoria aitũ arĩa maratũigua arĩa tũdelegĩtĩire power na tũkamahe wĩyathi matũtongorie especially kuma Mount Kenya matongoretio nĩ our deputy president tũmũhete gĩtĩo mũno na nĩ manjie gũkirwo ũguo ona magatwĩciria mũno ona mena right ciothe iria mena cio cia kwĩhũra gĩthũri na kuga ũtongoria nĩ bitũ nĩ meyũrie kana nĩ kwagĩrĩire ithuĩ twĩ ta andũ tũmĩre ũguo tũromĩra na meyũrie kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo mwegega kũrĩ ũrĩa mareka nĩguo bũrũri ũkĩgĩe thayũ na tũcoke tũmere Gĩkũyũ tũrĩ ciana cia mũthuri ũmwe na reke ningĩ matige gũtũtũma tuoneke ta twĩ nyũmba ĩna ngũĩ na tikuga atĩ mũciĩ wa former president Uhuru Kenyatta nĩ sacred no nĩ ũheo gĩtĩo o ta ũrĩa tũkuga nginya mũbiacara wothe ũkĩraga agathiĩ kũiga karaĩ gake ahĩhie mbembe onake aheo gĩtĩo na twĩre thirikari ĩgitĩre indo ciothe na onake Raila Odinga kũrĩa arĩ tũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri tũmwĩre onake no ithe wa ciana na guka wa iria ingĩ onake nĩ amenye maũndũ maya mothe areka no maromithia nginya andũ acio arauga nĩ endete na nĩ wareciria kabisa. Thank you nĩ wega mũno makĩria. Thank you. Tũthiĩ tũkarĩe ndũma tũkahande ndũma twĩka maũndũ marĩa mangĩ kabisa. Nĩ wega ndacokia ngatho tondũ wanyu gũka. Asante. Wega mũno makĩria thiĩ na wega na tigo na gĩtĩgĩria tũrane mũthenya ũngĩ. Kwĩragwo mũikia ndoi mwehereri atirĩrĩ na twerwo ũtegũtemwo ndũgerekagwo ithanwa. Reke tũkĩmenyerere rũciũ tondũ na bata gũkĩra ũmũthĩ na rĩu ningĩ rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ. Rĩu nĩ tondũ twatuĩka kũhũgũkanĩra twaya gũgakorwo tũkĩũria twarĩirwo nĩ ciao hĩndĩ ĩrĩa komũ na kaigũ wa nyina gũtarĩ ũtangĩona ũngĩ rũheni. Tugaga Gĩkũyũ itikĩrĩ ũkabi rekei nyũmba tũcokanĩrĩre na tũtikagĩa na mwĩyendo nĩ tondũ kĩmenyo ũmwe ndatũraga na andũ erĩ nĩega gũkĩra mũndũ ũmwe. Nonsense Mwarĩ wa Ng'ethe agĩtũtongoria thĩinĩ wa